Nĩ gĩcanjama gĩtigĩte aikari a itũra rĩa Magumu na kĩmako kĩingĩ, ũndũ ũtarĩ woneka mwena ũyũ na wĩ magigi. Mũciĩ gwa kamwana gaka mariganĩtie na mũciĩ wa kairĩtu Mary Nduta, na kũringana na aciari ao, kamwana na kairĩtu makoretwo marĩ na ũrata mũnene na wa mwanya gatagatĩ ga ciana cia rika rĩao. Kamwana nĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 13 na ge kĩrathi kĩa gatatũ, nako kairĩtu mĩaka 11 na ge kĩrathi gĩa kerĩ, na othe nĩ makoretwo magĩcokera irathi. Kũringana na nyina wa kairĩtu gaka, arutwo aya mathiĩte kũgũra theremende mbere ya gĩcanjama gĩkĩ kĩhanĩkĩte mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Agĩtarĩria atĩ mũthenya ũcio kamwana nĩ konekaga kena mayũ maingĩ. Ndĩna andũ ndũngĩgĩtinda ũgĩcukĩra ũndũ ona ũmwe. Rĩrĩa magĩthire nĩgakĩonire nĩkagĩrĩire gagĩkorwo mena nduta makomanĩtie nake. Na rĩrĩa mang'eng'anire agĩkĩmũtheca na kahiũ, agĩkĩmũtheca tũhiũ tũtandatũ. Mamawe wa kairĩtu gaka Robert Igamba nĩwe waguthũkirie kairĩtu gaka thibitarĩ na akoiga karĩ na nguraro njũru cia gũthecwo na kahiũ. Kũrũka kana nĩ gathiaga gakeigua ruo rwanyiha gagacoka fahamu gagĩtwĩra nĩ batĩ ngĩgakinyia thibitarĩ kuoya ũguo kathi kuoyo nĩ keiguire ningĩ gagĩcokera o ciugo iria gakiuga nĩ batĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Nakanda John Mũtutho ũrĩa ũcereire bamĩrĩ ĩno nĩokĩrĩire gĩko gĩkĩ na gũgĩkũmithia na njĩra nene amu nĩ gĩa gũtua nda na rĩu kwenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenya kana kamwana gaka nĩ karahũthĩrĩte ndawa iria irĩaga andũ. Nĩgetha mwana ũcio ecirie o agucie nduta mũirĩtu ũcio ũretwo Mary Nduta amũgucie amũtware harĩa aramũtwaraga thaa ĩmwe na nuthu hwaĩ-inĩ acoke ecirie tondũ nĩ arega maũndũ make oe kahiũ amũthecange na amũthecange kũringana na ũrĩa kũrerwo. Ndeto ĩyo ĩraimĩte kũ? Ngũmwĩra nĩ mbathi ĩrĩkũ? Nĩ mbathi ya njohi, nĩ mbathi ya ndawa cia kũrebia, mbathi ya bangi, nĩ mbathi ya mĩtugo ĩrĩa mũrakanio kũrĩa makanitha-inĩ no mũrenderea gwĩka mĩtugo. Kamwana gaka rĩu kahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njabini getereirio gũthimwo meciria na kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Kibe.